Ino ni station ya Pacific Waves Television. Ngai ni arutaga andu kuraya akienda kumatua kindu kuri. Andu mamona na maririkana haria moimite, makamugoca na makamwambararia. Njata citu, mathaga maitu, gucia njung'wa tumamenye makiria, twirute nao, tugie na umenyo na utauku wa maundu. Njata citu, mathaga maitu, na kiari wa Prestige. Ino ni station ya Pacific Waves Television. Muthikiriria na mwiroreri wa muci wa ikeno na mego mama Pacific Waves Television, menyuge na nenda cia rorenda kugeithia muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi ndina gikeno muno ni tondu ni ndarikia kunyita ugeni guku Seattle, Washington. Murata kwa miaka mingi muno ni Bishop, na no ndimwite my spiritual dad. Turenda kumenya kuria tuire, tutirega kumuigua, kumenyeka no ahunjagia, coke atwire kigia tumire acagure guikara America na ti Kenya. Mwathani agoco. Mwathani agoco. Miaka mingi. Pastor. Ngai no aciama. Amen. Gukanjiraga atiriri, tino ire maita semanagia. Ndakwira. Riu ni twacemania. Na ndakira ni gukona mutungatiri. Na kamera yaku ni no. Okay. Ndendo geithie muthikirira na mwiroreri. Alright. Na ni njui andu ingi ni magwetereire. Da thoma ndumiriri ciakwa haha. Munake witagwo Ng'ang'a kuma kuri igania CCI Church. Okay. Ajira ni twetereire Bishop muno Pastor Paul Karanja. Kule gatuko CCI ndona ndumiriri yake akanjira ngeithiria mutungatiri no mwire ni tumumicite na guku mwana wa gatuko. Ndumiriri ni nyingi muno, especially cia andu aria wanatungatira. Okay. Mageithie tondu wakirikia gukinya. Alright. Ngeithi nyingi cia wendo wa Mwathani, Ngai aromurathima. Na ni kwenda kuga Ngai no atha nyingi na tha ciake ni cierohagirio mundu wa Ngai o kiroko na ikamutongoria muturire-ini wake. Wanjuria uria nduire na magithiro mere wiyo na ni kwenda kuga ugoko kwa Ngai kwi hinya ni gutongoragia mundu. Nie ni ngoretwo ihinda inene ngiruta wira wa Ngai. Twanjiriirie wira wa Ngai mwena wa Mangu miaka ya 80s na tuokire kuu tumite Nairobi niguo na tugikora kundu gutari no horo wa andu kuhonoka na ithuĩ twakire honoku na tukaiyurio ni roho na tukienda gucaria ni atia tungika tondu ni tukwenda ngwataniro ona gutheremia wega uria tuiguaga thiini wa ngoro citu na tukianjiria kuhe andu neighbors uhoro ucio na ingi makiwamukira na ingi matiamenya ni atia turoiga na gugatuika githomo kia kuhonoka ni kia andu aria thini no ni kwa kirigaga riu na ithuĩ turi andu athomu ni tuthomete mabuku ningi tugacoka tugetikia Ngai gugakiriga kai ningi giatuika ningi ni kia andu angi ona mema wira niguo koguo tugikirehe utheri ungi utari kuu Mangu na andu aingi muno magitigana na miturire itari na mwihoko makianjiria kwihoka Ngai na makijoin kanitha tukianjiria kanitha nie ndiari pastor ona ndioi kana ni ngatuika mutima akanorĩtio kiuria ni bishop umwe wetagwo Mlandi ati kana no ende kuhikira muhunjia na akimwira ucio ni gondo uria wa muthia angienda the last option the last option no riu ni akimika fana akamwira nukurikana ora ndakuritie riu mutimia muhunjia so na njira nge njuge
Ngai agitutongoria na tukirehe utheri wa muoyo andu matari na kirigiro makigia na kirigiriro kundu gutoyo Ngai guki andu makimenya Ngai andu matoi kuria mathiaga makigia na mwerekera ati kwina muturire wa guku thi na muturire mwega na muturire wa gikeno na kwina muturire ungi ugoka na niho Jesu aigaga ati ni ndathie kumuthondekera handu na ndarikia ni nguka nigetha haria ndi na nie inywe na inywe mugieho mutukatiri ritore akuringe gwetwo andu na ugafere na andu ingi muno ni mekurimenya hindi wetagwo atia ndetagwo Bishop Gakure kana na mbere ke njuge ndajiririe ndugu Gakure hindi yo twakite akajigithio horo ucio tugocemana mwera mundu akangeithia muru mwari wa ithe itu kana muru wa ithe itu na tugikigia no horo wa riri wari andu no mahonokire na andu makianjiria kunjitaninie muriithi wao ni pastor na nie ndiakimera ati uguo no uguo kurakihana uguo na njira ingi wira uria wathire ugikuraga niguo watumire taito ici ciuke ni Bishop ndakomitire ria mbere 1987 kuria Gatuko Christian Church Uni ndakorire 97 okay ngikora mudhuri Bishop Gakure more than 20 years ago ngitokora mudhuri to Bishop Gakure na Bishop Gakure aciarirwo ku Bishop Gakure aciarirwo Dagureti Dagureti ndonyo kura gwetagwo kwa nyama kune kwa ndaciarirwo gicagi-ini gietagwo kia Barianjiku kana Gitima kuona nduciarirwo Mangu ni Mangu ona gutire andu aitu ndiokire kuu tondu nikuo kwa bari citu ndokire kuu ni undu wa wira mutumia wakwa ni ekire nursing na kiposto Gatundu na posto Gatundu ri agitumwo health center itagwo Igegania na ni hindi ndarutaga wira na Nairobi City Council ira acokire gutuika City Commission riu tugicurania tukiona atiriri riu ri mutumia wakwa riumagwo Nairobi guthie wira Thika Igegania so we opted kuma Nairobi tugiuka tugikara Mangu Igegania wakajo aruta wira uriku ndarutaga wira wa auditing ndakoragwo thiini no accounting department ni ithuĩ twa auditaga mbeca uria ciroka cia kanjo andu mariha mai andu mariha rates ni ithuĩ twa auditaga kana kwina handu mbeca irorera koguo wira wakwa ni wa accounting hindi iyo yes na mutukatiri Elizabeth ri na ke ne na Victoria murigitani athondekaga andu Igegania health center na gicoka akigwa Ngai amuteithia ahingure wira wa gwithondekera andu thibitari-ini yake koguo ni ahingurire thibitari itagwo Charity Medical Clinic na tukigura nyumba ya muthuri murata witu nio twathondekire twike health center ya my wife Bishop Gakure wamenyana na Ngai ri ni kahinda ni tutwaranite na mwathani mwega kuma 1977 niguo ndamenyanire na mwathani ndari o kimwana kinini ya thukuru na Jesu akiingira ngoro-ini na ni arutire wira mwega muno tondu ni agiteire mitego mingi muno iria mucukani ategaga andu aria nyinyi ndiagire muturire wakwa ndwathukirio ndiagire na mithiire miuru iria thiagwo ni anake ndiagire no nyui wa njohi no muthenya umwe ndaire njohi ya baba he handu ni athondeka njohi ya miratina na he handu ahithaga na ndikimwana kinini ndonire haria hitha na ngithie ngioya nginyua na ngeigua ngatikoru tondu nigekiritwo gacukari nikiraga kiria ndi itagwo atia ire yaigwa ni akiraga gogoyo ndikoguo mundu akude igwa gakoyo ka ngigicokera maita maingi riu gucokera ngakunda kanini so at the end of the day ndagireo no riri ndarite githeri na githeri kiu ri ndatahika ri ni giathukirie mumero
Nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ njohi nĩyo yatũma mwĩrĩ wakwa thũkie ũguo ngĩmĩmena ũkĩmĩmena mũtungatĩri wa Bishop Gakure wahikania rĩ? Ndahikire nahinie 1980 hĩndĩ ĩyo nĩguo twahikanĩirie tũkĩhikanĩria kanitha wa PCA wetagwo Karinde. Kũu nĩkuo ndathomagĩra na kũu nokuo ndamenyeire Mwathani. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũhoro wa kũihũrwo na roho tũkĩmenya mũhunjia wetagwo Njokayo na rĩu twathiaga kanitha-inĩ wake. Ũcio nĩwe ũtũrerete, ũcio nowe watũnyitithanirie. Koguo ona gũthiĩ kanitha-inĩ wa Karinde twathire kuo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩtagwo atĩa after reception. Koguo no kũu nĩkuo ndakĩrereirwo nginya ngakĩihũrio nĩ roho. Yes. No gweta mũtungatĩri ũĩkaine mũno Bishop Murandi. Nake mũka kũmenyana thutha ũcio kana? Rĩu rĩ mamu nĩ twanjirie kũhunjia. Andũ nĩ manjirie kũmenya. Mwambie kũhunjia mamu freestyle kana mwenda a certain denomination? Freestyle kumĩra na ndarama ũguo mũkahunjia? Nĩ niĩ na mũtumia wakwa. Na gutonya kwa neighbors kũmahe testimony na kũmera wega wa Ngai makahonoka. Tukianjiria ngwatanĩro ya andũ arĩa metĩkĩtie. Ngwatanĩro ĩkĩneneha ndĩrĩ rĩtwa ĩkĩneneha nĩguo twacokire kũmenya nĩ kũrĩ na ngwatanĩro ĩngĩ ĩthĩka ĩranjĩrĩria harĩa Mundia High School. Na niyo yarĩ ya Mlandi. Incidentally Mlandi na Bishop Mbogo moimanĩte nĩ marĩ Machakos. Machakos nĩkuo mũtumia wakwa athomagira. Koguo nĩ mowaine nĩ mamenyanĩte tondũ mokaga Christian Union ya thirikari kũrĩa athomagira na makahunjia. Koguo rĩu kũu makĩmenyerera kũu. So we decided twaigua methĩka gũthiĩ kũmoria nĩ atĩa. Nao tũgĩkora makĩrĩ na ũhoro na wa kũjoini kanitha. Koguo tũgĩcaria athuri marĩ na nyuki marĩ na kanitha wetagwo African Christian Church of East Africa. No matiahunjagia to marĩ andũ akũrũ. Tukĩmoria kana no matũ-adopt tũtuĩke ciana ciao tũhunjie under them. Na Bishop Kiraithe magĩgĩtĩkĩra. Ũguo nĩguo twanjĩrĩirie African Christian Church of East Africa. Koguo CCI rĩu ĩtagwo CCI no hĩndĩ ĩtagwo African Christian mĩhaka yao yarĩ so limited. Yarĩ warĩ kanitha wa Africans. Christian Church na nĩ East Africa tu. Koguo Bishop Bogo Bishop Murandi meharetheka Mundia Estate na nyinyi mnahunjia freestyle na mwena wa magwigaria ona mahunjagia freestyle ona freestyle region ĩtagwo na ministry ĩtagwo Regions Beyond Arabian region na Philip Batia Philip Batia nĩwe wagĩtĩkire over from kahinda kau. Rĩu koguo kanitha nĩ twanjĩrĩirie through Regions Beyond. Yes. Okay. Nĩ mwakĩadoptwo? Twa-adoptwo na twahunjia na Bishop Kiraithe akua. Rĩu rĩ tũgĩkĩũrania nĩ atĩ ũngĩ atanakua rĩ nĩ appointĩte Mlandi atuĩke vice chairman wake. Koguo agĩkua Mlandi agĩtake over. Na tũgĩthika mũthuri ũcio na Mlandi agĩtũtongoria constitution itũ twathondekire nĩgetha mũndũ agĩtongoria agathiaga mĩaka 10 na arĩkia mĩaka 10 akamba agakĩehera ũgĩũka mũndũ ũngĩ nake ũkĩguũrĩirio nĩ Ngai agĩtongoria ũrĩa Ngai amũteithĩtie. Mĩaka 10 yathira nake akehera agagĩũka ũngĩ. Rĩu nĩgetha rĩu kwĩragwo ũgĩ ũthiaga ũgĩtiganagĩrwo. Rĩu ũguo nĩguo ona ministry twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgathiĩ tũgĩtiganagĩra nĩgetha nao andũ arĩa angĩ magakĩhota gũkĩarahũka na koguo ũrĩa Ngai akĩmekĩire. Koguo you are one of the founders ya Christian Church. Okay. Kĩngĩ kiuge nĩ twakinyire handũ Kiraithe akua na tũkĩona mĩhaka itũ nĩ mĩarie tondũ rĩu nĩ tũrona thĩ yothe handũ hakuo na East Africa. Koguo tũkĩũka na rĩtwa rĩa Christian Church International CCI na tũgĩkĩũria thirikari kana no ĩtũgarũrĩre rĩtwa tũtige gwĩtwo African Church of East Africa nĩgetha
tũngĩkĩhingũra kanitha Kongo rĩ na ndĩkĩrĩ East Africa na nĩ twanjĩrĩirie gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bukavu Kongo nĩ twanjĩrĩirie gũthiĩ Sudan South Sudan nĩ twanjĩrĩirie kuma nja ya bũrũri tarute na kanitha South Bend Indiana you see that's not East Africa so we had to ask the government to open the way for us nĩgetha tũhote kũ reach regions beyond no ndũcio kĩhotekeka gĩcigo kĩa Mang'u nĩ kanitha ũrĩkũ wa mbere kwĩna branches nyingĩ nĩ kanitha wa mbere ũrĩa twa plantire nĩtagwo Mitero kũrĩa kwa Njui ũcio nĩguo kanitha wa mbere biũ arafu tukigĩa na andũ marahonoka akuma Mũkũrũwe andũ marahonoka akuma Mang'u Igegania andũ marahonoka kuma Gatũkũyũ so I decided gũteithia andũ angĩ nĩgetha nao manjĩrie gũtake wĩra ucio wa andũ acio marahonoka nĩgetha tutwarĩre ngwatanĩro hakuhĩ na andũ matigo travel tondũ most of the people walked there's no connection well nĩ kũrĩ na connection ya no nĩ gũthiũrũka mũno na gĩcagi ndio na mbeca cia kwoza ngari kana kũringana nĩ kurire na tũrĩma tũngĩ nĩ kũigũ nĩ kũnyororoka koguo we decided kũhingũra branches tukĩhingũra ya Mũkũrũwe kuma Mitero mukigura Mũkũrũwe ya Mũkũrũwe ũcio nĩyo yarĩ ya mbere na evangelist Kamau Charles Kamau tukimutuma kuo na tukiaga gikundi kĩa andũ kumagia Mitero tukimatwara Mũkũrũwe about 10 people nĩgetha mathimo maibie ngwatanĩro ĩyo kanitha ũgĩkũra arĩa angĩ nao tukioya Martin Njoroge Pastor Martin Njoroge nake arĩ evangelist mũndũ kuoneka nĩ aronekanĩrwo nĩ Ngai is willing to grow na to share the kingdom na nake tukimutwara Igegania na niĩ ngĩoya mũndũ gwĩtwo Peter Ndongo wa Joeli ngĩmũcoach ngĩmũtiga Mitero niĩ na mutumia wakwa na mwanake ũngĩ wetagwo Timothy wetagwo Kimani tukĩthiĩ Gatũkũyũ na kuo kũu tuki-establish ministry rĩu ũguo nĩguo kanitha cianjĩrĩirie gũkũra na open branches noguo gwĩkagwo no ũmũthĩ reaching the neighbors na kanitha wa Kristiano ũgĩtamba mũno ũgĩthiĩ nginya Matara ũgĩthiĩ nginya Mũirigo ũgĩtamba mũno na ona ũgĩthiĩ nginya na kũrĩa gwa Kanyua yes wewe ũka gũtuĩka bishop rĩ niĩ ndoka gũtuĩka bishop o kĩhinda-inĩ kĩu kĩa ITES nĩguo incidentally he kahinda kagire ho ngĩthiĩ gĩthomo ngĩũka gũkũ America ngĩthiĩ state ya Ohio gataũni getagwo Owens Ohio gũkuhĩ na Columbus ndarĩkia gũthoma rĩ ngĩigua my mission is not here my mission is in Kenya ndereire andũ a Jamhuri na ngĩmera niĩ ndathiĩ kũmatha Ngai na thutha wa kũmatha Ngai nĩngũcoka correct interruption ndio wathi watiga kanitha nao warĩ na Ndung'u Haman Ndung'u Hamanida yes Hamanina atuĩkĩte mũhunjia Gatũkũyũ ndamatiga Gatũkũyũ koguo Gatũkũyũ ndamutiga Hamani na ithe wa Mbũgua you know nĩ ũrĩ marĩ kũu na Timothy ũcio ngũkwĩrĩte hau kabere na andũ megwĩtwa ithe wa Kĩarie you know acio rĩu no twamatigĩire kanitha wa Gatũkũyũ wakane macio mangĩ nĩngũkwĩrĩte kwĩna andũ matĩka kĩo rĩu ndoka thukuru rĩ nĩ ndagĩcokire ndarĩkia thukuru ngĩgĩcoka Kenya na ndacoka Kenya nĩ within that period of time within the leadership ya kĩrĩa National Executive Council ndarĩ ngĩtuo bishop Kenjuge ndatuĩkĩte bishop hau kabere wa diocese ya Kenya Central hĩndĩ ĩrĩa twadoptirwo rĩ Bishop Mlandi nĩwe warĩ bishop wa diocese of Kenya Central atuĩka presiding bishop na niĩ ngĩkorwo presiding bishop wa
Diocese of Kenya Central. Bishop Muradi ni atuika presiding bishop tondu kirege ni akua na nie toya proportion yo ari ya Diocese of Kenya Central ke position ya kulidi makaina ma Kenya Central na bishop ugina ketwa Mativo na akagituika bishop wa Eastern Diocese ko twali bishop wa tatu they know the whole church so diocese yakwa ni yakurira muno otogo raigwa makanitha marahinguka magu no mahinguka ona kuria kungi andu ni metikiririo horo so nitwakinyire handu ngiona ni diocese yakwa ni nenehire na at the same time ni according to the way God has fashioned me thiaga ngitiganagira ndajirie as an evangelist ngihingura kanitha wa Mitero ngiutigira andu aria angi nao ngimatuma magithie mukuruwe aria angi ngimatuma magithie igegania na ithe twathie Gatukuyu ndatigira Haman alright kogo wira uria ndajiriirie ri ndiarumirie ndinyiteire I distributed it to you delegated nigetha nao mahote kurutira Ngai wira tondu mundu mwe ndangirutira Ngai wiki wira na nikio mugutherirwo sharia andu angi nigo aria mari tuithanagia cira andu 10 na ngi makarutithania 50 na ngi matuka tuithania 100 na ngi matuithania maundu mari tuhira ya maratuithania magoka kuriwe so that's what I did ngigayania wira na nundu wa kugayania uguo wira ugakora mu tondu ni ukire na rutia wira aingi that's how the church grew yes na nwatuka bishop ngigayania diocese bishop ndongo wa Joelire hau neho matwikire bishop bishop Munyokire na hau neho matwikire bishop tondu ndagayania diocese regions into dioceses gushiria out of that one region yoimire mabishop macio mabishop matano riu uri itagikire ni kuigaira ndietigiirie ndagemegania ngimeneana gitigwo uguo andu makanjoria ni atari uguo guthie tondu no wakeneana wira wothe ngimera tondu ndiramenya mujetire hira ndetirwo ni ndioi ati ndathia gutuika pastor ndioi ati ningatuika bishop ndioi ati ningatuika anything thini wothe maki I did not go to school nigetha ndwike what me I'm just a server in this kingdom and di server nigetha ndeithike atia server nigetha andu makona Ngai so kogo diretigeria tondu ni njui kwina kira cia kurutira Ngai ni wira ni nyingi yes riu na thutha-ini wona gituikira presiding bishop na ndiehokaga ati ni Ngai gituika muradi ni akehera na ni njoke ho no wakira ndo gituka presiding bishop wa kurungamira makanitha mothe ma Christian church in Kenya in everywhere in the world yes Christian Church International and I did that for how many years I don't remember can that 5 years or 10 years thutha wakwa ni hacokire hagioka bishop Kameri ngitigira bishop Kameri ngimweherera na nie hinde yo ni ndaigwaga riu ri this is the time now I feel ni ndaruta wira na ndira feel kwamba gutiga gukorwo ndi actively involved wira-ini no ngorwo ndi on the peripheral na gitumi ni giki ndie kana ni uri weciria why did Jesus wait until the 33rd year the 30th year nigetha njiririe ministry yake ni mingi muno mundu eno horo othe Ngai gwikara oro uguo na ndarera andu miaka yo yothe na mundu agituika andu ati miaka 21 so he ari mundu mugima mutukati hado horo point ira ndenda kurehe ni atiriri mundu gwitwo Paul ona akiambire gutwarwo nako ihinda agioka kuhe andu horo ona mutha ambire gutwarwo nako o ihinda agioka kuhe andu horo so the work of ministry or the work of God within us is not
o hindi iria mungiona mundu aikarire haria kabawi-ini na taito no he wira ukoragwo ukirutwo ni Ngai mundu ena hau mutungatiri so niho ndirenda guthikiriria kuma hindi andagire nyambe ndige nigetha nyambe thikiririe uria Ngai ekaga na mundu ena hau kamuiria ringi amucoketie ho kana eke undu ungi ono takonaini no o wa uthamaki mutungatiri hindi no presiding bishop ring headquarters yanyu ni kuna ofisi yaku iko yari Thika haria Makongeni na hau noho ono muthi ofisi cia Christian Church International ciri yes okay na ndurika kuonekana muno mena ya Mangu Kenya uguo na nie ndirabatari gwethe kiasi ndukona tukionekana niki ya tumire wicirie guka America and not in Kenya uria gwikite ni ati nie njitikitie thi yothe ni ya Ngai na Ngai wombire na nie ndi mwana wa Ngai na kira gikia Ngai ni giakwa koguo ndi wa Kenya na ndi wa America an American citizen okay na mundu no aikare kwao ja kana thie na hau nyujire kwao otere kariwa kana erorere tunyoni so rikoguo ndi ni ndathurire guikara guku na no ndi mawira Kenya ni ndi nyumba cia kwa ngomborithagia Kenya na ni ndi na ciana ciakwa ci Kenya ci mawira-ini mamwe macio na koguo ndikarite ati America ti ndithi ya Kenya na wajara citizen wa America the citizen for how many years kutuka citizen kwishia ni mwaka wa gatatu riu the ni gikarite ndi on green card holder miaka mingi no koretwo guku miaka igana ketuge from 208 niguo ndokire iteguthie ngithiaga otherwise from 1989 nigoretwo America like half the time iria ngoretwo ndi Kenya okay kutondu ndokaga ngahunjia makanitha-ini guku ngacoka Kenya ngahunjia Kenya ngacoka guku ngahunjia guku ngacoka Kenya riu ndaturaga uguo thiaga ngicokaga nginyona ngikinyirwo ni kambuni ya ndege iria ya KLM tondu ndahuthiraga muno ngirwo riu you have accumulated airtime enough ya gutuma ubuke utekuriha kindu ukariha airport tax only maita moria mothe ungienda guthii mutukatiri are you still attached to Christian Church yeah they attached na Christian Church because Christian Church ni twikite maundu maingi muno kia mitero kia bereri kiu ni ithuĩ tũgũrĩte na mũtumia wakwa twakuĩte rũni tũgũre kĩaya twake handũ na Ngai agĩtwarĩria tũtingĩthiĩ gwaka nyũmba itũ Ngai atarĩ na handũ ha kũhoera so we bought that plot for the church you can see the attachment na to ũguo tu kwina makanitha tono toci wa mitero na mukuruwe na gatukuyu na maragwa kanitha icio ciothe ri ni nie njakite mahiga woro na kugita gatigira andu mathiminde kanitha icio ni nie njakite through effort na other people who are helping me to do that ni hota gucera makanitha macio ni hota gucera hinda ndathie ni hota guthie ngakiumiriria andu na ukimera rugendo no ruria gutire horo ngi ukite koima iguru ti uria twerirwo mbere andu mathingate uria maiguite na marumirire ucio ametire yes no tukirekereria interview itu Bishop Gakurere uko America no wira wange uruta kana uruta wira ungi ni ndutaga wira ungi tondu he handu mandiko moigite mundu tarateithia mucii wake ahana agiro kuhananio na mundu uria utetikitie so I have a family I have responsibilities koguo ni ndutaga mawira mangi maria mangihotithia kunyonera mbia iria ngohota gwiteithia andu akwa nacio tondu ndietikitie horo wa kuhoya and I don't wait for somebody to come and feed me no ni Ngai ni ahete moko na maguru na hinya na ugi wa kuhota guthondeka mbia so I make money okay yes ko wino wira ungi urutaga mutukatiri na no nyende kuongerera atiriri
Hĩndĩ njeragĩte Kenya nĩwanjũria kana nĩ njeragĩte makanitha-inĩ nĩ hena maũndũ mangĩ nyonete ũguo ngona ta gũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Tondũ kwĩna kũndũ ngũkora pastor nĩ athire erwo rĩu bishop-inĩ mo nĩ eherio wĩra-inĩ na ndaririkana bishop ũcio nĩ niĩ nderete na ndinona ndigũtirĩ mũndũ woka kũnjũria karĩ atĩa na ndatwĩra twĩria ngaga ũrĩa bishop ũcio ekĩte. Rĩu rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ no aruti nĩ anyinyi. Rĩu ũhoro ũcio wa mũndũ kũrũgamio wĩra-inĩ ngakĩrigwo mũndũ ũcio akĩrũgamio wĩra-inĩ atĩa. So I also have a ministry. Ministry ya support those people who are in the ministry but they don't have a spiritual covering. I have registered a church in Kenya. Itagwo Christ Joy Christian Church. Okay? Your ministry it is to support those people who have a vision to serve God. Okay. No ni aribarive. Koguo gĩkorwo ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa rĩ. Yes. Na no nyende covering rĩ. Yeah. Tũngĩũka tũgĩikara thĩ nawe rĩ ũkĩrore rĩ ũrĩa gĩtũmi kĩiganu ya kũhe covering rĩ. It's okay. Nĩ ngũkũhe na ngũkũhe na njĩra ya atĩ you are out to serve God. But you also need somebody who can tell you, hey, how atithia gogo, hathia gogo, modo like a mentor, modo ogoko uinyihetie, ati ni kwenda kunyito guoko, nigetha hote kuhingia uria mwathani anjitire hingie. Koguo ni hena mu uracaria ndungata ya Ngai with experience, whom you can go to ni hindi ya maundu mangĩkorwo mategũthiĩ wega kana ona gũthiĩ gũkuongerera ũgĩ kana mataro. Yeah. So I'm there for that as a spiritual cover. If you need prayer, if you need counsel, I am there to serve God in that ministry, okay, to that capacity, but not actively preaching on daily basis. No, but nethia ni njitagwo makanitha na ngahunjia no ndingĩenda atĩ gũtuĩka nĩ ngũka njoe gĩtĩ gĩaku kana ni ndarĩ bishop kũrĩa Thĩka kana kũrĩa Gatũkũyũ kana Mang'u thiĩ njĩre bishop ũcio wĩho aikare thĩ tondũ nĩ niĩ ng'ũũ. Aca, I respect the ministry and the calling of God in people's lives. Okay. How is your family? Family yakwa nĩ njega. Mũtumia mũtikire Kenya kana okĩra America? Tumia ndĩ nake gũkũ. Ciana citũ itirĩ irakinya na cirĩ o njĩra-inĩ onacio no igũka na family yakwa nĩ intact and twĩguka na cũcũ koguo no tũrathiĩ tũkĩaramaga. Yes. Rĩu mũtukĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria personal ndagũkũria atĩrĩrĩ nũrĩ weakness we as a person ndũĩ rĩmwe mũndũ nĩakoragwo na bishop ndangĩkorwo na weakness. Do you have any weakness you can call by name? Yeah. Maybe wĩra Ngai no wende agũteithie na weakness ũkoretwo ũkĩwakĩra on. Yeah. Ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ ndĩnyũmbĩtwo na nyama na mahĩndĩ ta ma andũ arĩa angĩ. Hakiri ciakwa nĩ ithano ti nyingĩ atĩ tondũ ndĩ bishop koguo ndĩciragia ta andũ arĩa angĩ nĩ nyonaga nĩ njiguaga ũngĩngunya nĩ ngũigua ruo koguo I have all the feelings cia andũ ũrĩa andũ mahana koguo ũguo nĩ kuuga atĩ no ndakare you know no ndingĩtĩkĩra gũtukithia mũthenya. The word of God is my counsel. No njigue ũru kana rĩngĩ no ũhĩtĩrie no ngũmene na maũndũ macio mangĩ ũguo mahana. Koguo na njĩra ĩngĩ wanjũria kana ndĩ weakness. Weakness ĩmwe ũngĩ call by name. Ĩmwe nĩ rĩrĩ niĩ ndagwĩtĩkia rĩ ngwĩtĩkagia na ngoro yakwa yothe. Ũguo wanjĩra atĩ we wĩtagwo kĩarie na nĩ wendete Ngai na ũguo tiguo twagĩkire tũkĩhunjĩria andũ. Mũndũ anjĩra nĩ ahonoka ndamwĩtĩkagia atĩ nĩ ahonoka. Rĩu ũngĩcoka wanjĩrie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩngĩ ningĩ tahana ũguo nĩ ndakaraga na ngona ta wahenirie. Koguo rĩ ũguo ndatua gũkwĩhoka piũ na ũngĩhĩtĩria ũrege gwĩka ũrĩa wanjĩrire. I have that weakness ya kũigua ta ngũkũmena.
tiga no Ngai andeithirie haya ngwende no nĩ ngũigua atĩrĩrĩ you have done me so wrong because you did not follow that which you said you would do so ka weakness kau na mwathani no andeithagia mũthenya atĩ nĩ ngũigua nĩ ngwenda mũndũ wahenirie ndĩmwĩhokete I have entrusted people with money makanjĩra mena project marenda gwĩka nĩ andũ young na makanjĩra makenda kũ incorporate ngamanengera mbeca na magacoka maka disappear in thin air some of them were pastors some of them were just good members of the church but macio yarĩ magacenjia mũtũrĩre my prayer for them is that God would reveal to them atĩ ũcio tiguo mũico mũtungatĩri kĩũria kĩngĩ still personal nĩgia kũrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre wakwa toguo ndakwĩra nyũmbĩtwo na nyama na thakame na mahĩndĩ na komocecirano nĩ kũhuhĩrwo mahuhĩrĩtwo makatuĩka muoyo mũtũrĩre wakwa njikaraga mũtũrĩre wa kwĩmenyerera on daily basis one I am married to one wife koguo I respect kĩrĩa Ngai aheire koguo I respect my wife koguo maũndũ macio mangĩũka rĩ ndĩmeraga niĩ ndoetirwo na ngĩheo koguo I don't need anything else you understand what I'm saying yeah if my eyes would see a woman and be attracted to her I talk to Gakure and remind him 1981 ni ahikanirie ni ari mutumia how many years okay ni akamĩngĩra thiĩ forth rĩu ni ari mutumia koguo tiga na atumia arĩa angĩ wa makoro hau matigio hau wa makora nĩguo rumia harĩ ori torĩa maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ atĩ you respect the wife of your youth okay so that's a weakness which comes to all men na niĩ I'm amongst the men but I address myself I talk to myself often a lot of times koguo iyo ni major weakness ikoraga andũ othe and that is how I approach it wadika ni mũndũ kuga mamatika kuona hiki ala kama mathika furi mutukatiri kile kile still personal ni kuri mistake one kind life ginyo muthi you regret maybe a mistake you did in life na ginyo muthi ni ugaga kafaitange kirio wali kana just a mistake like njuge ndiraririkana wega na korwo nĩ nyuma na time nĩ ngĩkiririkana ndiraririkana wega ũndũ ndekire na ngarigire mistake in life mistake in life but I know ingũkwĩrĩte nĩ ndakaraga na rĩngĩ marakara macio makahana ta maikũrehe kĩndũ gĩtagwo mũku koguo I remember he hĩndĩ mũtumia wakwa njĩraga njemanie na mũthuri wĩho wandakarĩtie mũno na ngaigua na ndienda tũcemanie nake ngaigua ndirenda ũguo ekĩte nĩ enough ndikwenda tũcemanie nake na no njuge that's one area that of big weakness reconciliation and especially when my trust is being abused so no njuge I regret taking too long other than going immediately and settle things na mũndũ na ũndũ ũrĩa wanatũma rĩngĩ ona njigue ta itarĩ rĩndĩ gũsettle nĩ ũndũ rĩngĩ twaranĩria na mũndũ ũcio na tũkahana twa reconcile ningĩ o ũrĩa arekaga agathiĩ na mbere na gwĩka ũguo na njĩra ĩngĩ is like nĩkĩ tũraccomplish hĩndĩ ĩrĩa tũraranagia tũheranĩre kĩrĩa kĩa mũico mũtungatĩri he kaũndũ ũĩ wika tu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ nginya mũtumia waku tiga we na Ngai I have one weakness
Kau doe. Kau nini tujuwe kutu mundu kikoe. Kau nga kwa tuna no ni dukoe. No dakwira de weakness imwe iria contrary kuri athuri a Gikuyu. Na ona hena muthuri turaragia nake the other day akajira atumia eragwo ni ithe ndika ni gukawe ati mutumia ndaheagwo ndeto ciothe ndoiboragirwo maundu mothe tondu ahota kuhuha coro na kuria kwaria ndika ni roi horo ati mutumia ndaheagwo horo wothe tondu ahota kuhuha coro na kuria kwaria ahota ku broadcast horo cio na ndurari mukinyaniru ni undu wa excitement ya kiundu ki na riu ucio niguo riu thina wakwa nie ndioi kana ni Agikuyu mataki ndeithirie wega kiu Gikuyu-ini nie undu ndona ona ringi ndigo process ago gathira mutumia kwa toi ndimwiraga ona katene toka process aga ohoro umenyekire ri kau weakness no jiga ni kau weakness ta muthuri Mugikuyu kohe mutumia wakwa ndeto tene itabeta ko si process and this is the reason my wife is part of me kwagwo she's my prayer partner kwagwo whenever I share with her I share with her nigetha tuhoe nigetha to process nake na nigetha horo cio gikinyanira ingiko itari hori horo cio ndungituika no wathira ni ego take over kile kya mushomo weakness yakwa ni gushare ohora mutumia ko gutira kaundu tera your wife ona karite mundu ndakarige when we meet together it's like a meeting of confession gera murathima na mwike ke mutumia ucio wega riu akaringi ni ngiagirwo gukorwo na kaundu kamwita mwira we ndikora gucogera ngoe mutungatiri no mutungatiri how is your relationship with the bishops watigire na pastors at Christian Church? Relationship yakwa nao ni njega na but right now no juge hena kaundu kanini karia tu bataire guthondeka na ndiroiga uguo nigetha mundu ndageciria ati ndioi ati ni njagirwo ni guthondeka kaundu ga kanitha-ini tondu waka stream kau kanini kau nguga gakui kau kanini ge kanitha-ini kwa bishop umwe kurugamagia bishop aria angi na handu ha guthondeka uria guthondekwo horo tondu kurugamia ni kuga uthamaki wa mbere urugame hanini na ni uru uthamaki wa Ngai kurugamia hanini koguo no njuge hau ni kaundu tungithondeka kaundu karitu tondu andu no ari amwe tuciaranirwo hamwe twetwo ni Ngai umwe twendetwo na wendo utathiraga koguo no tutukanie maundu macio ma wega wa Ngai tuthondeka kaundu no relationship yakwa na kanitha ni njega na ningenaga muno ndathie kuo makanjira we no ithe witu no watuonirie horo no watuonirie njira I feel so good ngeigua kwina andu mararelate no horo uria twaragia ufatithite atia jitagwo Godfrey Gakure na Godfrey ni friend of God yes miaka 10 kuma riu ri Godfrey Gakure arona gukorwo ku miaka 10 kuma riu heno ndu nderaga andu kanitha-ini ati Ngai ni anjirire ni akuhe mbeca nyingi na mbeca icio arahe nigetha uthamaki wake warame tondu gutire kindu kihinya ta muhunjia akihunjia muhutu koguo nie ni hunjitie ndi muhutu na ni njui ahunjia aingi ni makoretwo makiruta wira ucio na ringi angi ni mara stream muno na ihoya riakwa ni Ngai andathime nigetha ingikora muhunjia tawe ri gakurathima niguo ukahota guthie hau hangi thiku igire thiku ithatu kana ngakuhe undu uteithia toria mundu aheagwo itegire athamaki agetegagira ingienda Ngai anginyie hau na hau niho ndorete nginyio hau handu ndithia ngakora muhunjia nie ndina experience na njui maundu maria aragerera ngamurumira okanyamu karia gekumuteithia guthiathia hau hangi nake hihi akinya handu ta hau ndi akarumagira ungi muthikiriria no akiguira ndeto tukwaranagiria na Bishop Godfrey Gakure
one of the founders Christian Church International kule gwitu Kenya, na nitwakena muno ni tondu nitauga turi arathime ni njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma Pacific Waves Television muci wa Ikeno na Mego Mama menyuge na nenda cia Rora. Till next time, Ngai akurathime na gwika wega. Shalom, shalom. Lazima muno pastor. Ngai akurathime muno. Amen. Thank you. Yeah.